Njĩte mũnene wakwa wakiri. Thank you, thank you, thank you very much. Tupigie Deputy Speaker makofi mzuri. Mũtungatĩri witũ chairman wa kanitha Bwana Kigathi, elders, deacon, deaconesses na ũtongoria wothe wa kanitha, Your Excellency the Governor wetu Kiambu County, Governor Kimani wa leadership na sisi wote ambao tumefika hapa, ndĩmũgeithie na ngeithi thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu tondũ nĩ tũkwenda gũthikĩrĩria gavana, ngwenda kũnyihia mĩario nĩgetha tũigue gavana. Gavana area githĩ ti wega tũkĩmũhe kahinda kega rĩrĩ ndwĩrĩga rĩu ũgĩcire wega ũmenye ũgwĩtetera haha ũtetere kĩmwana gĩkĩ tondũ kahinda kega nĩgetha twarĩrie. Ndikwenda kwaria mũno ha marĩtwa, toguo ndagwĩtwo njĩtagwo na tũratungata kũrĩa kaunti ya Kiambu tũtongoretio nĩ gavana. Gũrwo magathiĩ magetukania makambĩrĩria maũndũ maingĩ, no ũngĩamba kwamba ũngĩaga kwamba kwĩhokeka na wĩra ũrĩa ũhetwo, te wĩra na tũthiĩ na mbere na gũgĩtindĩka ino kaunti ĩno ya Kiambu. Mũtungatĩri, nĩ njiguire wa kaunti ya Murang'a arĩa tũkoragwo twĩho, no nĩ ngwenda gũtheria tondũ niĩ thiĩte bũrũri ũyũ wothe, ndĩrarĩ kuo just the other day kĩndũ ta ciumia 3. Andũ acio nyingĩ tondũ ciaca noguo ndathiaga rĩu ngauga ĩ nĩ mwanyũtũ nĩ kamwana nĩ brother yakwa mũnini no itarĩ wa gũkũ no ũguo mwa ciugo cia ĩ nĩ njũĩ tondũ wanyũtũ twananyi nĩ mũndũ ingĩrũgama na ndĩmũhoe andũ a gũkũ Ngindũri, andũ a Komothai, mũmũnyitĩrĩre. Haha mũrarora haha hena future na mbeũ yakorwo ĩna kĩoneki yendaga kũnyitĩrĩrwo nĩgetha kĩoneki kĩu gĩtikahuke, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu nĩ ndaihora rĩu nĩ mwakĩigua nĩ ndahoerwo wĩra wa ũmbunge, na nĩma ndarĩ gũkũ mwaka wa 20 ngĩmũhoya wĩra wa gũtongoria itũra rĩrĩ ritũ gĩturwa kĩa ũmbunge. Kĩoneki gĩtiakinyanĩire, no Ngai akĩhingũra mũrango kũrĩa mbunge, na tondũ rĩu nyingĩ no twagĩcoka ho niĩ ndĩrĩ o kĩharo-inĩ katiguo mũndũ eragwo kĩoneki woe na wandĩke na mwakĩ ĩ ndemwa nene. Rĩu ũguo wagweta rĩu mwanake ũyũ gwĩtwo Wanyũtũ, ndĩmwĩraga maita maingĩ ũyũ, niĩ ndona mwandathimĩra wĩra ũcio na ndamũrora ndĩrona karĩ ho mũndoretie niĩ mũndũ ũrĩa ingĩona ingĩtigĩra wĩra ũcio ingĩrĩkia ngĩamba mbata nĩ mwanake ũrĩkũ ũyũ wanyu ũgwĩtwo Wanyũtũ. So mwĩra wega ithuĩ tũkoragwo twĩ anda gavana nĩwe ũgĩtagwo na niĩ ngoragwo ndĩ big brother wake bara na njĩra ĩyo wega nĩgetha tũgĩthiĩ na njĩra njega. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩ kwagwetwo mũthuri wĩtagwo Arthur Kinyanjui wa Magogo, na nĩ mwagweta umĩte itũra rĩrĩ rĩa mbarĩ ya Igi. Rĩmwe twaragia na gavana akanjĩra atĩ onake hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwanake mũnini, na nĩ atinda akĩnjokera ũguo kũnjokerera, anjĩraga endaga gũtiga o ũrĩa kwĩragwo atĩ kwarĩ mũthuri wĩtagwo Arthur Kinyanjui wa Magogo. Gavana anjĩraga onake endaga arĩkia wĩra gũkerwo nĩ kwarĩ na mũtongoria Kiambu, na ndĩraigua ũguo tondũ ũngĩrora wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Ciĩko wa Njambi, niĩ ta niĩ hakwa mũthuri ũcio arĩa anatuĩka okire itũra rĩrĩa njiarĩirwo rĩtagwo Gathanjĩ, harĩa itũra rĩa Ikinũ kũrĩa ndĩmwĩraga njiarĩirwo ngo nyingĩ, agĩũka itũra rĩu rĩa Gathanjĩ agĩtwakĩra thukuru, thukuru ũcio wĩtagwo Arthur Kinyanjui Magogo Primary School wĩ harĩa Gathanjĩ. Ũguo niĩ ona andũ arĩa angĩ mangĩaga ũndũ wa kũrũgama kĩhoto na rĩu rĩ, ndĩmũrie andũ a Kũmũthai rĩ, njigua mũgĩkũyũ akiuga atĩ ngima yumaga kĩ, kana tiguo? Kinyanjui wa Magogo na mwanake ũyũ nake muona haha nake agereire o hau rĩ, hena ũtiganu wa ciĩko wa Njambi na mwanake ũyũ? Githĩ tũtigũkenia tũragĩtwarana na njĩra njega? Ndĩkĩmũhoya andũ a Kũmũthai mũke tũnyitanĩre wega, na Ngai angĩndeithia ingĩenda kũgerera o njĩra-inĩ ĩyo ya Mheshimiwa Arthur Kinyanjui wa Magogo, ũhoro wa gĩthomo na Barabara nĩ njũĩ twĩna thĩna wa mabarabara itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩthũngũri na maũndũ marĩa mangĩ, na tondũ ti mũthenya wakwa rĩ, githĩ ndigũgĩũka tũcire na mũke tũgĩthire ora, tondũ ndĩ haha ndona ka tũgũtwarana wega. Rĩu ngĩkĩnyihie mĩario, ndĩmwĩre niĩ ndacokia ngatho. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega, tũthiĩ na mbere. Hakĩrĩ na kĩũria kweli haha gavana, githĩ ti hothe? Nasema vile gavana ako, na kwa sababu niĩ nĩ thiĩte bũrũri wothe wathani-inĩ mwaka wa 2022 nĩ ũndũ wa leadership ya gavana witũ, kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩtambũrĩkĩte as among the leading counties in the country, na maũndũ marĩa mothe magwetwo nĩ hau. Ũguo ndĩkĩmũhoya andũ a Gĩthũngũri tũnyitĩrĩre gavana na hau hangĩ tũthiĩ na mbere. Nĩ twaiguithania andũ aitũ? Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Sasa nataka kuwaomba tukaribishe gavana wetu kwa makofi, mkaribishe makofi. Thank you muno. Asante, asante. Tekera gũikara thĩ. Asanteni sana, thank you muno. Elders, atongoria mwena ũyũ wa gũthurwo, tũtongoretio nĩ speaker witũ, deputy speaker na majority na mheshimiwa kijana wangu hamwe na members za county assembly, municipal manager witũ na Kristo tũgeithanie ũguo na ngeithi cia andũ a mwathani o harĩa mũndũ arĩ. Thengiũ mũno mũtungatĩri ũrĩa woka gũkũ rĩu nĩ o mũndũ aroka haha na tũkeitũrũra ũrĩa gũkĩagĩrĩire na nĩ twaria biũ. Rĩu nacio ndeto itikĩendaga ningĩ gũgĩtinda igĩcokeretwo mũno na ikonekana, koguo ndigũcokera marĩa merĩtwo tondũ mothe marĩa magwetetwo haha nĩ maũndũ ma ma. Mĩbango ĩyo yothe yatarĩrĩrwo haha yothe nĩ mĩbango tũbangĩte ya wĩra na maũndũ mothe ma gũkũ itũra rĩa Komothai. Mwanake ũyũ njuge mũtungatĩri wĩtagwo Wanyũtũ oka kũrĩa thĩinĩ wa assembly, na ndiambire kũmũmenyera assembly-inĩ, ndamũmenyire tũgĩka campaign. Tũgĩka campaign nĩ tuokaga haha, kwĩ hĩndĩ ndokire harĩa Kĩgumo na Wanyũtũ arĩ ho hĩndĩ ĩyo, na nĩ harĩ mũndũ ũmwe warũgamaga hĩndĩ ĩyo gĩtĩ nake, na tũgĩthiĩ ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ gĩkundi kĩmwe, akĩgweta akiuga he kamwana ge gũkũ na gaka gatigathurwo tondũ hĩndĩ ĩyo gatiarĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA, akiuga nĩ karathũkia na gatirĩ na following, gatirĩ na andũ a gũkarũmĩrĩra. Rĩu naniĩ hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthikĩria andũ makĩaria, na hĩndĩ ĩyo Wanyũtũ nĩ aheirwo mweke wa kwaria, arĩa othe angĩ makĩaria, kwambĩrĩirie na andũ arĩa makĩrĩ na tigiti wa kĩama, nake agĩcoka akĩgĩa na mweke na akiuga o kaũndũ. No arĩkia kwaria, ta mũndũ ũkoretwo ũtongoria-inĩ ũyũ, tondũ nĩ mũkĩrĩ mwanduĩte senator wanyu ya Wanyũtũ, na ngĩmũrora kĩrũgamo gĩake, ningĩ njata ya mũndũ nĩ yonekanaga. Ngĩrora Wanyũtũ ngĩona mwanake ũcio ena kaũndũ, nĩkĩo aretigĩrwo. Mathurwo ngĩmũbaranga ihinda rĩigana ũna, na mwanake wĩna ũigĩrĩrĩki mwega, na nĩ mwanake wĩna meciria mega, na nĩ mwanake ũngĩhota gũtongoria andũ. Gũkĩonekanĩrwo hau hangĩ na no ĩkuonekanĩrwo na gĩthendũ gĩthendũ ndikwambĩte kũmenya kĩrĩa gĩatũma warie kaũndũ kau gekĩrĩire mwena-inĩ wa Wanyũtũ mũno na waku na nguga wĩtagwo baba somebody kinya rĩrĩa kamwe. Rĩu ngwĩciria mahoya marĩa tũkoretwo tũgĩkĩhoera Wanyũtũ onawe nĩ ũkũhoerwo speaker, no ningĩ wega ũkĩrĩ elder, rĩu we ndũngĩaga mũno. Rĩu Wanyũtũ nĩ agĩcokire agĩũka tũgĩcemania kũrĩa na ngĩona nĩ mwana. Rĩu ngĩmũbatithia, ngĩmwĩta my son, na ngĩmwĩta my son. Rĩu ona kũrĩa ona ndetagwo ũndũ ũngĩ. Rĩu ona he kĩmwana gĩakwa kĩrĩga kũrĩkia cukuru Alliance. Rĩu kwĩ hĩndĩ ndiũĩ twathiĩte mũcemanio na inyuĩ, ngiuga ngĩgwĩta my son. Rĩu twĩna hau thutha kĩmwana gĩakwa gĩkĩnjũria atĩ, "Daddy, we have another brother." Ngĩkĩmwĩra ũcio rĩu ngĩmwĩra wa kũrĩa maũndũ ma ũtongoria wa siasa. No, for all practical purposes, Wanyũtũ, he's a good son to have. Maũndũ ma itũũra rĩrĩ nĩ akinyagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndigũcokera mawĩra mau mothe, hatirĩ kaũndũ ngoragwo ngĩthondeka kana tũkĩruta atambĩte kũndehera kegiĩ itũũra rĩrĩ. Kĩgumo ĩyo mũigua gweta ũhoro wa thibitarĩ, thibitarĩ nĩ tũthondekete, thibitarĩ nĩ tũkũmĩhingũra tũtanakinyia mweri wa kanana, tondũ hatirĩ maũndũ mangĩ tũtigĩtie harĩ thibitarĩ ĩyo, tũtigĩtie maũndũ very few indeed. Rĩu kũnyitana na thibitarĩ wathiĩ hau mbere nĩ thondekire thoko nĩ njega. Nĩ tũrarĩkanire nĩ tũgũthondeka harĩa matuka-inĩ Kĩbicoi, nĩgetha nayo Kĩbicoi yagĩre, twĩkĩre kaburo, tũthondeke tũtuka tũnini twega tũrĩa twĩtagwo modern stalls, twĩna nginya thitima na maĩ, nĩgetha na anake mone handũ mangĩendagĩria wega. Tũgĩcoka tũkĩrora Kĩbicoi ũyũ, tũkĩona Kĩbicoi ũyũ kũratũraga thoko-inĩ ĩyo ũguo muonaga kũrĩ andũ aingĩ, even a public toilet, kĩoro kĩngĩthio nĩ mũndũ. Tũgĩcoka tũkĩrĩkania tũgĩthondeka maũndũ mau mothe, nakĩo nĩ tũkuongerera public toilet. Rĩu koguo wĩra ũcio naguo nĩ mwega. Rĩu tiga hihi Wanyũtũ wanjĩrire angĩkorwo nĩ harĩ handũ he itũũra rĩtarĩ na ũtigarĩte, macukuru marĩa mothe andeheire nĩ tũrĩkĩtie gwaka ta ũyũ na tũkarĩkia. Ngĩũka ngĩtonya haha ũguo, ndoka ngĩikagia maitho, tondũ nake mũthuri nĩ agĩthiĩ agĩikagia maitho itũũra, na ngĩũka nĩ ndona nginya mbembe ciakwa haha, na mbembe ciakwa ndũngĩaga gũcimenya, kana tiguo? Nĩ ndaciona na nĩ mũĩ ciakwa igĩciaraga igĩrĩ igĩrĩ kana ithatũ ithatũ. Rĩu ndona haha ndamenya wĩra wa matangi gũkũ no ũrakĩaria. Thikũ ici atumia tũheanaga mbembe na mboco na fertilizer. Rĩu koguo tũgĩũka rĩngĩ tũkũmũrehera cio ciothe, tũtirĩga gũka nĩgetha angĩ tũrehagĩra anake. Wanyũtũ ũbange tũrehere anake a gũkũ, tũmarehere tũkũrwe nĩgetha nao matuĩke na tũtigũikara, nĩ tũgũcoka tũke. Mahoya mau twahoywo megiĩ gwĩkĩra matawa, Wanyũtũ, on your behalf, ti behalf yakwa.